Thikũ ithathatũ thutha wa kwanĩrĩrwo ta President Muthure nĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ya IEBC, William Ruto mũthĩ anyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha wa PCEA Gathĩrũ-inĩ, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩrĩa rĩrĩo igongona rĩa kĩrĩa mbere rĩa gũcokia ngatho. Athiriti a Ruto kuma kĩrĩma-inĩ arĩa marathurirwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA magicokeria mũingĩ kuma gĩcigo gĩkĩ ngatho nĩ kũmwĩhokera na ũtongoria. We also take this opportunity to thank the people of Kiambu and the people of Kenya for believing in us, believing in the plan that we sold to you during the campaigns. Our now Deputy Rigathi Gachagua, small young man called Dede Nyoro, all these voices that we put together brought the region together, irrespective of what people felt and thought about us. Unajua katika kama hii serikali ingekuwa inagawa kwa hisa ama shares ya watu wa Kiambu ndio namba moja. Kwa sababu hapa Kiambu ndio tulipata kura nyingi katika kaunti ya Kiambu kuliko kaunti zote katika taifa letu la Kenya. So kama kuna Jerusalem ni hapa. Munini wa President Muthure Rigathi Gachagua akiuga itua rĩa mũingĩ kuma Mount Kenya wa guthukira ũritũ William Ruto ni ũronanirie andũ a kĩrĩma-inĩ ni andũ mangĩhokeka. There's no time for vendetta, hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport, tufanyie wananchi kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Excellency, sisi tunasimama nyuma yako na tunasema liwalo liwe, we are behind you. Ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walagai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni wangwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa Mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana. Mũgarũ na ithurano cia na hau kabere, Ruto nĩ atũgĩrĩtie a Kenya gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ kwambatĩria ikĩro cia ũtongoria bũrũri-inĩ na njĩra ya kũiga thayũ na kwaga gũtuthũra ngahĩha. Wakenya wote wametuonyesha ya kwamba hawataki tena Kenya ya kupiganishwa. Wakenya wote wamekubali ya kwamba tunaweza kupiga kura na turudi kazini na tuendelee na biashara zetu na watoto wetu warudi shuleni. May there be peace in this nation. Gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo Ruto egwateire kura iria nyingĩ makĩria. Ruto agĩtĩtĩrithia gĩkĩ nĩ kĩonereria a Kenya nĩ meharĩirie kũhĩmbĩria ũteti na ũtongoria wa cioneki na kũrekia ũteti wa mĩthingi ya gĩkabira. People of Mount Kenya have taken me as one of their sons. They've stood by me through thick and thin, and they have changed the politics of our country and buried ethnicity. Kũringana na maumĩrĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC kiumia kĩhĩtũku, Ruto egwateire kura 606,429 kaunti-inĩ ya Kiambu harĩ milioni 1.2 ya arĩa meyandĩkithĩtie kaunti-inĩ ĩno. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.